Ona thengia ya mutongoria wa NASA Raila Odinga gwikinya ceceni-ini ya borithi ya Parklands na kugĩa na mĩario na maabitha a borithi ceceni-ini yo kwa ihinda rĩa makĩria ma mathaa merĩ, akienda Mumbunge Embakasi East Babu Owino arekererio. Maabitha a borithi ceceni-ini yo matinenya ukirikana Mumbunge ucio atanyĩtwo gũgakinyio igoti-inĩ muthenya wa mwambiririo wa kiumia turorete. This is now becoming a habit of the police officers to arrest leaders on a Friday so that they can keep them in custody without any proper charge until Monday. This is basically an illegal detention. Au kabere arutwo a University ya Nairobi megũtabanĩtie mũrũrũngano ukirikana amwe ao nĩ maikirio ngono onao magĩthing'ĩrĩria Mumbunge ũcio arekererio. Rĩu mũtongoria wa NASA nĩameneire maabitha a borithi akiuga nĩ marahũthĩrwo nĩ thirikari kwagagia andũ matarĩ na mahitia na uguo kũrĩa Mumbunge ũcio na arutwo acio marekererio na ihenya ta ũrĩa kwahoteka. These innocent Kenyans be released forthwith. Babu Owino and the students, university students who have committed no crime also. We're just coming to ask why their former leader is being held at the police station. Mweneno wake Seneta wa Bungoma Moses Wetangula augĩte thirikari irahũthĩra maabitha a borithi kũrũa mbara cia gĩũteti. Kũringana na watho gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo gũikio ngono, agikuruhanio na mahitia marĩa Babu arekwĩra tabanĩtie. Holding him on a suspicion of a possible charge of creating a disturbance, a misdemeanor, and an assault, a simple assault, another misdemeanor. These are not allegations or possible charges upon which you can hold any Kenyan in police custody. Raila Odinga nĩaugĩte gũikio ngono kwa Mumbunge ũcio nĩ kĩonereria kĩnene atĩ rũhonge rwa borithi rũtirĩ rũrakinya na gũtungatĩra mũingĩ na njĩra ĩgwete. Raila augĩte maabitha a borithi magĩrĩirwo gũkorwo makĩhĩtana na ekinaĩ no ti gũikia ngono andũ matarĩ na mahitia mũgarũ wa watho. Handũ-inĩ ha Kameme TV, niĩ njĩtagwo Kariuki wa Wachira.